Athosha mwanyamurori wa Kameme TV no turagithie na mbere na Nditimurano na hende ria twageikirio ro hanini na kira tureka ne kwaririria iguru rigie kana kumurika uria bururi uragithie na mbere na gukigariura na no mieri minini muno makiria hitukete kuma mutongoria wa bururi gukorwa akihitirio uguo no tene muno gukorwo tugigithie na mbere no teti muingi tukariganirwo ni horo wigie kurutira Wanjiku wira ndina tongoria thini wa studio reke tuthie na mbere na gukeigua mawani maona murugamo na kihoto haria kiri makiria kihoto kiagiririo gukorwo kirikiriko na kirugamirira gukora gihoro wa miario kana ne yagirire tondu Raila riu ni hinde arauga ni arenda miario na ruga riu tukuranagia kana ni miario ni yagirire kana ndiagirire na ni miario riku na ni gwenda kuga atiriri miario thiini wa utetiri wa the ndikugo ati thiini wa Kenya kundu guothe ri miario ni ikoragwo irehaga thayu bururi-ini ona andu mangithie kiwanja-ini kia bara marwe na moragane atia ndeka ya muico toria wonire bara ikirwo guku Rwanda ndeka ya muico andu matu no nginya mangeikara thi maranirie na njuge miario niyo ya tumire wiathi witu gakamirika guku itongoretio ni Kenyatta miario niyo irarehire wiathi South Africa itongoretio ni Mandela na no yatongoretie bururi-ini wa India itongoretio ni muthuri ugwitwo Mahatma Gandhi miario ni kindu kia bata muno no ngeigua mundu handu hatari miario hakoragwo njuguma hatikoragwo na vacuum hakoragwo njuguma riu ni ingiurio ri ingenda kuga ati ona ongoro tutieragwo kiwazi no nyonaga ta kuri kundu kurario andu magoka ukaigua kana andu mauma nanja andu acio ngwiciria hari miario irathie na mbere tondu wa riri hindi ria mundu ugwitwo Oburu arathurirwo MP kana member of parliament wa IALA ri na turerwo andu aria maramuheire kura nyingi nigetha hotane ne Jubilee ri iyo ya kwihori no igwe ya duare ihori ya ria ngimehori kwiri irakuonia andu mararwa kana andu maraharia tondu korwo ni manembara irarwo Oburu ndangiri thiini wa bunge heo murio wa Kalonzo ri athurirwo na kura nyingi cia Jubilee na mheshimiwa uyu ni gwitikira ati uguo niguo gwekikire ngucoka njitikia atia ati Uhuru ndarageria gukinyira mundu etaga brother yake andu mena history imwe maithe mao na family ciao ciari hamwe ihinda iraihu mundu turonire murio wa Raila akua aratumana ndege igire anga ithatu igateithiriria na ndinaigua kundu kungi kwana neano uteithio wa muthemba ta ucio andu aya ni amwe na twagirirwo ni kumateithia maikare mari amwe tutiagirirwo ni kumaugiriria ati tukimacocera uguo kuhurutira ruhuho rwa bara ati nigetha mokanire korwo no mahote kunyitana matutongorie manyitanite tondu tutingiuga ha Uhuru ati ndari na kura ciake na milioni ciake cia rumiriri mundu gwitwo Raila ena milioni ciake cia rumiriri tu andu agithitio magitutongoretio umuthi tumendete kana tutekumenda riu uria ini ngiuga ni atiriri ongoro uria ni aretia miario ri no njurie president etikire miario uria mararia tutirauga no miario ndigakorwo ina conditions ati tungiaria angikorwo ndu ni ugukorwo wikitwo na kana tutingiaria angikorwo kwa hana andu mangithii matari na preconditions ri ni mekuiguithania matwethere thayu bururi-ini riu nio meho nigetha tukamaririkana ni undu wa thayu matureheire thengio muno makiria undu ira ngomba kuga undu umwe nigunyita kwa igimbaru horo wigi makinya macio akinyukiria no njugi atiriri utaithia muro wa Kalonzo ri Jubilee ikire ya consider gutaithia Oburu ri wikire twa consider no andu aya tio mathukagia tondu Raila ngoro kwi handu anegenyukaga ri aragenyukaga na butura aragenyukaga nayo ti Oburu na ti Kalonzo Junior koguo ndungihura andu a ivoko utuike ati ni ukuma punish ni undu wa mahitia mareko ni muru wa nyina tondu muru wa nyina ni muru wa nyina no ni mundu ungi acio ni andu ri tofau mundu agire kunirwa mite yake
na turo cira wake kivyake uguo ndu rengiuga kehumo we kwanyu ni kuno kumecibu na wewe mutangathi cibu angihitiria raia ndugakue mahitia make akue mutharaba wake we mwene juge ithuĩ harĩa tũtarĩ na mwene mũndũ ũgwĩtwo Raila na meciria make mabuthu makũgũithia bũrũri ũyũ kũkiripo tondũ rĩrĩ mũndũ arongera ngera andũ mũthame Safaricom inyuothe mwĩke atĩa mũtige kũnyua iria rĩrĩ mũndũ ũcio ũkũrĩa rĩera mũtwe mwega ũcio nĩ mũndũ ũtarecirĩria bũrũri wega na niĩ ndingĩcira mũthamaki wa bũrũri niĩ ndikũmahe condition nĩagĩrĩire kwaranĩria na andũ no mũndũ ũkorwo nginya kuja mũndũ wĩtagwo Arusa rwa Basajo oimĩte o Nigeria ararĩria ngurubu icio itigathi kũnyua muma we araregenyũka arathi kũnyua muma koguo etua ndarĩ mwĩri na tondũ tua we arenda kũwinĩkĩrĩndĩ oneke nĩ njamba rĩu njamba ya mũthemba ũcio ndĩgĩtware camba kũrĩa gũgũtwara thank you Raila tũgĩtigana cia Raila kana tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩario Mheshimiwa Rebo aruga kiria muno arenda gukorwo akimurika ni uhoro wigie mogaruku thiini wa honge kana kamiti-ini ya githurano woni waku ni uriko that's yothe kurigani na uria njui hindi yothe Kenya kuri kwage githurano Raila okaga kauga tucijie refari nyino njuge maundu mau arauga ena andu ake bunge no magerie ithie debate kana atia mureherwe debate no iyo ndegirwo gukorwo ye issue tondu reke ngwire nirodire gutana ni asusuire githurano na gusucia gwake gwa githurano ni tondu ati refari tari mwena wake agiciria no akariganirwo ati ni athurirwo MCAs ginya governor aria mari mwena wa NASA koguo ni no njugia atiriri kugeria kugarura ni kugeria gutuika relevant ni uri ngiciria ni ati we arenda guikara relevant na ru kugeria guikara relevant na siasa ciake ni kugeria kurehe maundu maria areciria tondu already wambe umenye we ni muhe red card ni muhe red card ni andu ake nirodire araugire ni aguthie kwa pishwo deputy wake arehera campaign manager yake Musali arehera Wetangura akihoria thimu koguo ri andu acio theri tondu ni baramenya mena future ya siasa ni marorete 2022 no tondu ni arona na ru mundu ri oire mundu gwitwo miguna nu cio no marahotana nake koguo ni no njugire atiriri we reke atware debate icio bunge magerie gukiona hihi kana he undu ngikiariririo tondu na wana no makiri ingi na undu wothe ni kwaria debates ni very healthy athi auge uria kwenda debate wo bunge mauge uria makwenda na tondu nio mekuo ri ngehai tuika ni gakireherwa njiko tutigakiuga thank you reke tobe tumurike tugiuka hau na kwambiriria nae Mheshimiwa Koigi uhoro wigie ucenjia wa gatiba ni gukoretwo kwina mendekithia na miario mingi ya ihinda tinire kinyite na nigetha tukorwo tukiikia kabiro iguru rigie gatiba iria iratwatha muthenya wa muthi na tugiuka tukimika mogaruruku honge cia kanitha ni ikoretwo ikianire iguru rigie undu uyu ambunge matiganite ni makoretwo makiaria uhoro wigie miario ino nirona tari kahinda gakinyite tukorwo tugika mogaruruku thiini wa gatiba itu nigetha nginya maundu ta macio ma githurano maria ringi Mheshimiwa Raila akoretwo akiuga mamurikwo makorwo magigingirio thiini wa gatiba njeru itanacokia ri no nukta imwe tu gwĩtĩo kaũndũ kamwe ga gũtuĩka relevant ati gũtirĩ mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai wake na agetĩkĩrio gũkorwo thĩinĩ wa thĩ ĩno utagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo muoyo angĩkorwo nĩ arenda gũtuĩka relevant tondũ mũndũ ũtarĩ relevant rĩ ndakoragwo ena baita kwĩ mũndũ ona ũrĩkũ na mũndũ akĩhoya relevant nĩ kuga ta hei kamweke kandi mũtungatĩre mahĩtia macio ndĩrageria kũmetha ngarigwo tondu andu aingi no nginya ungituika relevant angikorwo we mundu no ngikona mundu areka gutuika irrelevant erekeire guthii na ndikuona bata wakwe ku encourage anybody kana kuhura mundu ati tondu ni arenda yo tuga kana ira arenda gutuika relevant uru wa gutuika relevant wia ona nie ngienda gutuika relevant ona yo kienda gutuika relevant gutiri mundu utenda gutuika relevant undu ungijuge atiriri hau gesawa tondu politically ri ndweko ni ukora kwikara urugamite ceni no korwo ndukira nikio rona riri no kio raigua riri Raila no ukorwo hindi wenge araragia uhoro wa
nyamu teno iratongorio ni mundu gwitwo Miguna na riu ni acenjetie ni arari horo wa miario ndahititie akiuga ni arenda maranirie na tondu ndari na president ungi wake president Uhuru ri abotige uhoro wa preconditions nicio ciugire tutige aria turera marie reke mario ria mekwenda no tutige kumeka ati abotige na ngwire atiriri andu aria menja ya ateti ri ni makoragwo makenda kwira ateti uria magirirwo ni kubehave na ngwenda ha kuheana example imwe ya hindi iria twari njera hari officer in charge umwe wokire agitwira atiriri ni ndeto ikonainie na ateti ndikwenda munyingirie no igwe no atwira oguo ndikwenda munyingirie tondu nie twari na Kenyatta thini wa Lodwa na rita marirare na nderagwo ni anene akwa ndimurume na ndahota kwenda na ingiona mweko wa kumugutha ndimuguthe tondu ni mundu muru ni gitoi ni mundu ni mutongoria wa nduma na gikuo na ni agirwo ni kuhurwo muthungu oro ucio ri ndacokire kumaka muno okite akanjira ati nginya ngasaliutaga Mr. Kenyatta akirora ogu akiuria atiriri muthungu uyu uranjira saluti na akabundithia uria ndiri salutaga Mr. Kenyatta riu ri no uria wanjirite ndona ihinda ndimuguthe no waugaga ona ndiagiriirwo ni kumuthimira irio cia kuigana ona riu ngauga atiriri it's good to be very careful wahata gwitua jaji mwega muno wa atongoria kana ateti no korwo misite njira tondu maundu moka makigarukaga riu ni tugicoke rona tago tunyanda gekeria riu negerete na ukunjiritie tunyatone athire bururi kegweta na ihenya ukunjuritie ate ni twagirwo gukorwo twika mugaruku thiini wa gatiba itu ya bururi gunie nguga atiriri ihinda ria gwika ugaruruku na ikinyu nyamu iyo ni ikoretwo kuo ihinda riganu na ona ngirora katiba ya America ya matioire ihinda iraihu tari ria tuoete ithui nigetha mecirie kumigarura mamigarurire na ihenya muno na makimeka amendments nyingi iria monete cia batarainie gwikwo ona riu ri ihinda ria gwika katiba marekebisho ri ni ikinyu na to muhaka marekebisho macio makorwo ni maria turathoma magatheti-ini iguru wamo na no makorwo macio ni mamwe ma macio no ni twagirirwo ni gukirieti mweke wa Kenya magie na giikaro mariririe maundu maria mothe mekwariria makoni katiba eno nigetha andu aria makoretwo matekuiganira ni undu wa kundu kumwe maiganire na njuge atiriri miario eno ndigukorwo atiriu ya gatiba ya tuge ya president na Raila ni bururi mugima matuthondekere giikaro kiria gigutuma turore nyamu ino ringi tumimurike tuone kurira batara gucenjio na kurira batara gukindirwo turute wira no wega muno mweshimia rebo ne tugucokera ciugo icio kana gukurio kiurio kiu na muno makiria aria makoretwo magi champion uhoro wigie gucenjia gatiba marakorwo makimurika itura kia prime minister na uhoro wigie anini a prime minister kana deputy prime minister woni waku ni uriku iguru rigie mithingi taino na korwo gatiba yacenjio muthenya wa muthi niki ungienda gikorwo gikimurekwo muno ni no juge tutige no horo wa ati gucaria prime minister akagucaria ga deputies to kunu gucaria andu mawira katiba twinayo na katiba ni twahutukirie hindi iria ya 2010 na hindi niguo yekire atia yanjirie gutumika jugi atiriri mangi ku thiini kuria kwina thina ri reke guthondekwo tondu thaa ciothe ni ikara gicenjagia social change ugakora kwina undu mugeni iyo ni wega kuikara gikagatia no ni tutige kumurika gucariria andu aigana ona ite haria ati umuthi urenda gwetha prime minister rucio urenda ki mwigo gutire njahi kiumbirire koguo ri reke tutige gucariria andu amuite ni njuge icio cia iguru reke mundu athie kwi Wanjikũ ahoe kura aga guthurwo ainuke
Clinton rĩ ararĩ na kura arĩ na nyingĩ gũkĩra ũũ gũkĩra Trump na hĩndĩ ĩrĩa acindirwo we no gũthiĩ athire na agĩthiĩ na mbere na mawĩra make koguo nani hau niho ngwenda tũkorwo na maturity ya siasa atĩ ũngĩgathiĩ kũreme wĩtĩkĩre ũrĩa gwathiĩ kana te mheshimiwa tondũ na no ũgĩcindwo nginya na gũkĩia wagĩcindwo nginya ndũkuonania he ũndũ wakĩrio koguo rĩ koguo mheshimiwa kwenda kwaria mĩario mĩũru atĩa yani una mũndũ kuota na wĩici wĩtĩkĩre ti ũguo ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro mheshimiwa ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ riboti ĩtemanĩtio igũrũ rĩgiĩ na ĩkĩonania ũrĩa nginya kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka na kĩgĩna kĩngĩ ndĩrenda ũhutie nginya hau na nĩ kwĩna namba nene mũno makĩria ya ambunge arĩa twĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ twĩna kaunti 47 iria kũratuĩka rĩngĩ andũ makoretwo makĩendekithia na harĩ korwo namba ĩno ya makaunti ta mayani yanyihio tũkorwo rĩngĩ twĩna ta provinces iria ciarĩ kwĩ nyanya mahinda macio ma tene woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na igũrũ rĩgiĩ nginya gũthondeka gĩturwa kĩa prime minister kĩhumo kĩa njuga wa mbere katiba ĩno tu nĩ very expensive ũngĩrora katiba Kibaki agĩũka kũinũka rĩ katiba ĩno yahĩtũkirio 2010 akĩmĩiga ithandũkũ mĩaka ta ĩrĩ yũke implementwo nĩ acio angĩ we nĩ amenyete ũritũ wa kũmĩ-implement no ũngĩcũthĩrĩria thirikari ũcũthĩrĩria rijimu ya Kibaki ya tamu igĩrĩ rĩ Kibaki akorire bũrũri ũyũ we almost negative na nĩ ahotire kũmanage kũri almost uri negative akĩũringa njeki ũkĩambata kwambata ũgĩkinya level ya nyamũ yetagwo tiger economy ndore gĩcuka yarĩ hakuhĩ igana ndore gĩcuka ĩkĩharũrũka hĩndĩ ĩmwe tũkĩona rorete 60 ũguo rĩ niĩ nĩ nguga Kibaki tiga aikorirwe mũndũ wa kũinainio hakiri ciake na meciria magwaka bũrũri ũyũ yarĩ thahabu theri na njugi ũndũ ũmwe katiba ĩno twa-adoptire rĩ nĩ njega no ũngĩrora katiba ĩno nĩ ya maruta matheri koguo ũroraga atĩ kĩrĩa gwĩtwo current expenditure nĩ ta more than 80%. Koguo rĩ bũrũri ũyũ ũgĩgakũra rĩ nĩkĩo tũtũraga mathirĩ-inĩ tũkombaga tondũ kĩrĩa tũhonokagia nĩ peanut wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa kũrĩha mawĩra gwĩka atĩa mahobici na nĩ ũngĩnjũria katiba ĩno rĩ nĩ yagĩrĩire gũcunjacunjwo nĩgetha mũrigo ũmwe hũthahũthe tondũ ũngĩrora mũrigo ndwĩrĩrĩa twarĩ kuo gũtirĩ kanjũra warĩhagwo nĩ exchequer makanjũra mothe marĩhagwo nĩ kaunti ciao na marĩhagwo kũringana na performance yao koguo ngoro kwanyu mũtirarogota revenue roguo mũkamũcara mũkwĩnyihĩria ũhoti wanyu ũmũthĩ mũrigo wothe wanĩirwo exchequer koguo rĩ no mũrigo ĩigĩrĩirwo kũigĩrĩrwo koguo ingĩtua kuga kĩhumo nĩ twagire kwamba gũconsider growth itũ ya economy na ũrĩa tũngĩ-implement nyamũ ĩno nĩgetha ciothe ihote gũtwara kũgĩa na balance na kĩrĩa kũngĩekirwo nĩ andũ a metagwo expert mangĩarorire window ĩno mekĩrire ya implementation ya mĩaka 5 nĩ ta kũndũ Kenya yathiaga ũgeni mangĩameheire wide span tũ-implement katiba ta mĩaka 10 na 5 nĩgetha tũgĩe na kĩhinda kĩa growth ĩhota gũka gũkorwo ĩkĩ-adopt implementation no njugie thĩrĩ finally nĩ tũthiĩte wega no kĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ hinyĩrĩrĩku nĩkĩo nĩ indo ciĩtagwo cia development koguo korwo no tũhothe kũhũthahũthia mĩrigo makommission mamwe manyihanyihio county ta ici ikũnjakũnjwo itigari rĩrĩa cietagwo provinces ũhoro ũcio no ũteithie bũrũri no ũrĩa tũgũthiĩ tũmĩenyũrangĩte tũcunjĩ tũingĩ maruta noguo mahana na indo nyingĩ noguo ikorwo gĩkĩũra na niĩ ngĩtukuga ũhoro wa gĩturwa kĩa prime minister nĩ tũriganĩrwo nĩkĩo kĩu no gĩa kuongerera ũritũ ũngĩ wa maobici angorwo nĩ itĩ cia mbunge nĩ icũthĩrĩrio wega angorwo katiba nĩ heanĩte ũingĩ wa andũ ũrĩa wagĩrĩire gũtũma constituency tuĩke constituency yangorwo ndĩkinyĩtie andũ acio nĩ magayanio no nĩ ũngĩnjũria constituency tondũ ndĩrona kũndũ kwĩna Ethiopia ndĩrona makiuga ambunge makorwo me 500 ma kĩndũ ndĩrakiuria ũguo na twĩna 400 tũtirĩ tũrakinyĩra Ethiopia ũguo tũtige tũithu tũkĩrĩ na ingĩ no gũkororwo njĩra
Aikuru njira cingituma tuhonokie ne kunyitithania constituency imwe ri I have no problem yecio ti thina thengio tutira mahinda maingi ne kuirikia turaire hakwa na negwenda go huti horo igie kana no wende ne ngugweta na ihenya muno Kenya begwete horo uyu wa kiria na ndaka ithatu na ngugaga katiba njeru ri kana maundu maria turenda marorwo thiini wa katiba ri ni uri andu mangiona migunda hau no mwaka tucoke heo na ndingiconoka ngiuga uguo detention ni ya ngerire ngero na ngahorera riria ngaigua detention ndiri thiini wa gatiba tondu iriho gutire ona omwe witu safe undu wa keri ni kindu gitagwo bill of rights ni twamekirire hau not ndituikaga actualized ni aremire gwikirwo hinya undu ati no irute wira na njira ya kuga ati taru ogo ni rurayo ngikorwo tari na wira ri thirikari ina mubango uri uriheagwo allowance ya ukuhotithia gukorwo muoyo na kuhota gukorwo wina nyumba yaku nginya hindi iria ukona wira maundu ma muthemba ta ucio tukire kugia horo one third ya tumia niguo guthia kugweta one third ya tumia ni aremire ni kuruta wira na no icirio ringi andu no mecirie ringi tungika atia nigetha one third ino ehote gukorwo iho tondu kire marume kerirwo ni kigani no kuongerera namba na no menyerere nyamu ino to ya guteithia atumia atheri ona arume no makinye handu heho makabatara uteithio wayo no tutakinyitwo matukete disadvantage ciana ciana kegithe itiratuika disadvantage tukinyikire nda abo hanini utire atiriri thaici na mbere ya iho ni nene muno makiria na tutire turakinyaniria gicunje gia 2/3 tungiuga ni kurutithia gicunje kiu wira kana ugikinyaniria kwa hinda riri urata tugotororete na bara na mundu angitacigiste no horo wingie acha ndeuga atiriri kindu kiria turetikaniria haha ni ati ni twahitukirie gatiba irauga ati 1/3 ya gender oroyo gender imwe ngikorwo ina andu 2/3 iria iwe ingi ija ya 2/3 ye kwethwo njira iuria ikuingirio thi igakoragwo na 1/3 na gender yo ndiritwo ni atumia kana ni arume na ni undu wa bata muno wagirwo riria turauga andu maikare thi mecirie ri hau niho makonira anja taru wahota kunjira ndute anja nemo no makiria ri katiba itu no mwaka imurike thina wa kindu gitagwo thina tukweheria thina atia no mwaka imurike corruption no mwaka imurike corruption na no mwaka imurike tribalism nigethe tunyitithanie kiugo gya gukia muthia no adengeria muno ni mahinda kiugo gya gukia muthia ni no njirire andu aitu a Kenya ne tutige gweterera atongoria ati no muhaka ati tweterere mheshimiwa okiuge ukaitweke undu muna riu ne tukinyite handu mundu wothe ehari ari agerie kunyita itemi ni okuria wa buru tondu riu ore ni handu haria ndirenda kumenya muno nitugerie hau ndirenda muno thengio muno makiria mheshimiwa mahinda maitu ni mathira kihumoni ndirenda andu atiriri mahinda mana magwikira moko thita bururi economy ritu rirari hakuhe guthie red na bururi undu ungiakwo ni agendi twambe twake withi koguo twambe tucoke wira-ini twambe tukurie bururi na njira nene na nigetha ona tukihota kuria kuga mathina maria twina twikirwo ri thirikari rikoragwo ya guthondeka baita thirikari irogotaga magoti icokeria andu nigetha kio ni gutucoke hari undu umwe twatiga ekenjuge atiriri mbura no haria ri Kenya ngima andu itu haria muri mbura netige kunyuona kiongo handa miti tano hau ri we ucuye munyonyonyoko wa undo hari undu twatiga tutigota guthii na mbere ni tondu mahinda no ngiagwetera ni tuguthii na mbere na kwa atwiroreria atiriri no korwo ngiamera atiriri na njira nguhi hindi wengi ni tukariririo horo wa maruni thengio muno makia tukariririo horo wa maruni ndi wengi mahinda ni makorwo magitikira kurora ngatho cia mwanya ni tondu gukorwo mugigithie na mbere na gukenyitanira na ithuĩ no tuthii na mbere na Nditimurano itu muthenya umuthi na kiumia giukite tukwa tukenyitanira na gatonyo wa Mbugua na aheshimiwa ngatho cia mwanya tondu wa gukorwo gitwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Thank you mheshimiwa. Riu ni ndona mundu riu ni ndete